kanũ obati guteithio Agnes kuringana nake nĩ arauga wega muno tondu cio ndingĩkĩa kũmũgweta tondu nĩ ũndũ ũrakĩũĩkaine nĩ kila mtu nĩ arauga wega muno rũgano rwake rũtiarĩ genuine niĩ ndahũthĩka rĩ niĩ ndahũthĩkire ũndũ atĩ niĩ ndarĩ live yakwa gwĩka maũndũ marĩa ngĩka na ndingĩa kũingĩra live yakwa no ũndũ ũcio kĩo nĩ andũ na njĩra nyingĩ muno wewe mũkũrinũ waimira kũhũra mũkũrinũ mwenzako waimira kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mũkũrinũ mwenzako nĩ kũmũhũra mũhũra mũcokie thĩ ndamũcokia thĩ niĩ ndamwambatirie Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri wa Central Media, Castro Media, Nelly Digital, J Muigai TV na Kikuyu Trending News. Niĩ njĩtagwo Luciana Creative na mũthenya ũmũthĩ twĩna Nelly Digital twakiuga tũgĩcerere tata witũ tata Esi na ũrĩa ũgĩtũkenagia mũno kũrĩa ũguo ng'enda-inĩ makĩria gũkorwo agĩtwĩkĩrĩra nyĩmbo ciake njega na ndereti cikĩnyitaga o kũnyita aciĩtaga cia ndamũrano. Niĩ ndikwenda ndĩmwarĩrĩrie kana njuge kĩrĩa ekaga reke tũmũgeithie agĩkwĩre kana nĩ akĩrĩrĩtwa rĩngĩ na kana maũndũ mũndũ rakĩheana rĩ nĩ maheni kwerwo atĩ anti gũtirĩ na ũru were tata Esi no kwa mũndũ ũrĩa ũtarĩ wakona hihi mwĩroreri witũ tokorwo ndarĩ kwĩnake ũtarĩ wacemania na tata Esi handũ no nyende ũmũgeithie ũcoke ũmwĩre tata Esi no na nĩkĩ ekaga mwĩroreri wa media ici ciothe ciagwetwo Castro ĩyo ngĩmũiga etagwo Digital Central J Muigai inyuothe ndamũnyita ũgeni mũno ndamũgeithia mũno na niĩ ndigwĩciaka kwĩ mũndũ toĩ tata Esi kana anti wa ndamũrano niĩ rĩtũ ndakĩirwo no andũ na ngĩkiuga no rĩega ũngĩkorwo matiu niĩ makĩnjĩte Esi wa maru na rwĩmbo ngina rũgĩtagwo maru rĩ niĩ ingĩakĩrĩ njĩke atĩa niĩ nĩ ndĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wanjikũ tondũ nĩguo andũ aingĩ makĩnjũĩ no rĩtwa rĩa kĩrĩa rĩa industry nĩ Esi wa Wiri kana tata Esi wa ndamũrano nĩ nyende kũmenya atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ Esi wa ndamũrano rĩ na tũkĩrora we ũrĩ mũkũrinũ hihi rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũreheire thĩna nĩ challenge irĩkũ ciũkĩte kũgerana na rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩandahire thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ amwe meciragia akũrinũ tũtisexanaga ũguo nĩguo meciragia hakiri-inĩ ciao no nĩ matuonaga na tũhĩri twa twana tumanĩte thutha nĩ nyendaga kũmenya meciria twana tũu tumaga kũ tondũ ũngĩkorwo we meciria-inĩ maku no wĩciria atĩ andũ acio matikaga sex rĩ we wĩciragia ciana ciumaga kũ na gũtirĩ ikĩnyuanagĩrio na cai ta mũgate haya rĩtwa nĩ rĩandahire mathĩna maingĩ mũno makĩria magũkorwo atĩ rĩu tondũ mũkũrinũ ndaria maũndũ maya ndoneka niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩte mũno kana niĩ nĩ mũkũrinũ ũrĩa mwaganu mũno na kũ mũndũ njĩra we nĩ mũkũrinũ ũrĩa mwaganu mũno ona kwĩ andũ amwe maikagia tũnyamũ twakwa kũrĩa online makaga the naughtiest mũkũrinũ ngakiuga no wega tondũ nao mekagĩra thiri-inĩ no kaini ngĩaragĩrio theri-inĩ rĩu nona cira witũ na ũndũ kĩhanaine nakũria atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩakorirwo ũkĩarĩrĩria horĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kuonania ona wĩ mũkũrinũ nĩ ũkĩrereirwo kanitha-inĩ koguo na Bible nĩ ũngĩkiuga ũgagĩũka ũgatũthomera kiuga andũ makahonoka nĩkĩ gĩatũmire ũhoro wa ndamũrano ũtuĩke nĩguo main topic kũrĩ we o mũndũ nĩ arĩ mwĩto wake na hĩndĩ ĩyo itanoka kwaria cia ndamũrano nĩ ndainĩte na matiĩroragĩra ona matiacia rwĩmbo rwakwa na matingĩarũhũrire nginya TV-inĩ ngĩkĩgeria ũndũ ũngĩ mĩthako ya ngerekano ona okorwo nĩ yakĩhanĩte gũgĩthio wega o hanini matiiguire so niĩ ndĩkaga ũndũ wothe atĩrĩrĩ o Ngai nĩ njĩra ĩrĩa endaga gũkumĩrĩria mũndũ no ngĩkorwo njĩra ĩrĩa ndarĩ nyumĩre no yo rĩ o koguo nĩguo maiguire ndaria magĩkĩnjigua rĩ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio in fact niĩ ona ndiokaga kwaria maũndũ mau niĩ no interview ndekĩtwo handũ ngũgĩcio ndamĩkire andũ amwe magĩkĩona no ngĩtuĩke mũtaarani ona gũtuĩka o kũu thĩinĩ ũigua mũndũ kuruma gĩkwaragĩria ũru aigua we ũratarana kĩna ndwĩ na mũciĩ ũkarigwo we ũcio ũrakũria mbĩte aikara mũciĩ-inĩ ũcio mĩaka igana so ti kuga atĩ tondũ ndarĩ mũhiku ngiuma kwa mũthuri atĩ rĩu ndingĩkorwo atĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ gacĩra ngerete na mũndũ eranagĩra gacĩra nĩ gũkamenya hihi ũgĩ ũyũ wa ndamũrano rĩ wa ũrutire kũ nĩ ũcio ndarutire kwĩ mũthuri wakwa ũrĩa wahikĩtie na ndĩmũkana mũno nĩ andũ aingĩ na mamenyire na hĩndĩ ĩyo na mũthuri wakwa wa kerĩ ũrĩa ndagĩtaragĩrio akĩndamũra ngũgĩciria atĩrĩrĩ niĩ ndathiaga gũthomithania topic andũ angĩ magĩkĩmĩtĩkia atĩ ĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ na ngĩkiuga no wega tondũ kwĩ andũ maithe matũra ihiko-inĩ no matirĩ mũndũ aciragia kwenjwo kĩhiko nĩ gũikara na mũthuri ingĩra nyũmba akoneka wakinya nĩ hwaĩ-inĩ na rĩu rĩ nĩ wakiuga wĩ mũkũrinũ na wakiuga andũ aingĩ nĩ mehithaga mũno matiendaga
ga kwarĩrĩria maũndũ maya na nĩ magĩkaga na nĩ matondu hena mũndũ turaikarĩte nake thĩ tukiaria mũthenya wa ira na aranjia kũnjĩra kũrĩa gĩcagi-rĩ akũrinũ-rĩ nĩ magĩaga ciana nyingĩ mũno nĩ ngũria atĩrĩrĩ hihi family planning nĩ koragwo prohibited kana nĩ ũndũ mwega gwĩka religious wise? Gĩthomo gĩkĩ hĩndĩ tũimĩrĩire-rĩ nĩ kĩeragwo akũrinũ matinyuaga ndawa to cia family ona cia kũrĩo nĩ mũtwe tũtianyuaga gũtirĩ ndawa twanyuaga gũtirĩ ndawa twanyuaga ona ĩmwe no gũkĩragwo atĩrĩrĩ andũ a Ngai makĩũraga nĩ kwaga ũmenyo waikora okorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ family planning rĩ ĩyo nĩ choice ya mũndũ na niĩ nĩ njugaga kaba kũgĩa ciana iria ũtekũherithia kana ciana iria itegũthĩnĩka nĩ ũndũ waku we kĩũmbe ciana ũgĩe iria we ũkũhota kũrera no ũngĩkĩremwo atĩ family planning ĩgĩtuĩke ndagĩteithia we tũciare Ngai no ũgũteithia tũgũkiuga atĩa nĩ gũkoretwo na a lot of trolls online na nĩ tuonete andũ aingĩ magĩgũ-troll mũno hino twende kũmenya trolls ici rĩ ikoragwo igũkũ affect na njĩra ĩrĩkũ? Niona itini affectaga ũndũ ũmwe andũ matarĩ menya nĩ atĩ niĩ maũndũ marĩa ndarĩirwo nĩ thĩna rĩu ngĩambia kũũrĩaga rĩguo tondũ ũndũ ũmwe ndamenyire wa social media nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wonia andũ ũndũ ũrĩa ũrakũhati nĩguo ũkũmakagia ũguo nĩguo magwĩkaga mũno niĩ nĩ manitũroraga mũno na andũ aingĩ maneci atĩ ndana reply maũndũ kũu social media atĩ nĩwe ndakarĩte mũno nyenda point yakwa ikinye mũciĩ na njĩra ĩrĩa we ũkwenda kũmĩkua nayo tondũ ndamenyire ngĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ngũtua atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩyoga negativity ya online atĩ nĩyo ĩrĩ ni affectaga andũ matikanjagia gũtirĩ ũndũ ũkona marĩtie mwega kwĩ ũrĩa ndĩrona maria mwega ndĩwoya ina negative ũgatuĩka wa kũni affect niĩ acio manitũroraga ngena mũno tondũ menyaga no maranyĩndoreire na marakĩmenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ ũngĩgũ-troll ũturagwo nĩ mũndũ wana kwĩrorera kana agakorwo nĩ akwĩna either one way or the other so niĩ itini affectaga mũno tondũ ndiĩ ndakora atĩ njagĩte kũrĩa atĩ to nyuma mũndũ mũturore online atĩ kana nĩ thire ndathimwo pressure tondũ yanaka ĩmeri atĩ nĩ ũndũ nĩ nyuma mũturore online anyways itini affectaga hakwa naturally atĩ rĩu niĩ cindĩ affecte no rĩngĩ hakwa itimakagia nĩ wĩreke njugu rĩrĩ andũ akwanyu kanitha-inĩ kana kwanyu mũciĩ family-inĩ rĩ na ingĩ magĩkorwo me very conservative he maũndũ twarerirwo tũtegwĩtĩkĩrio kwaria rĩ makoyaga na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ kĩndũ kĩa mbere nyambetherie mũciĩ witũ ti wa kũrinwo nĩ wa kanitha ici ciĩtagwo cia ndini na niĩ nĩ mũhonoku gwitũ kũu ngĩona ngĩaria ũguo aya angĩ no marie mangĩrie na okorwo nĩ kanitha-rĩ nĩ ndambire ngĩona hĩndĩ ngũigĩrĩra atĩ kanitha fulani nĩyo ndĩrathiĩ pastor nĩ arĩthiaga kũhunjia na niĩ Sunday na tondũ nĩ ndakaraga ndaya gũkora nĩ njaririe ũndũ weka atĩa rĩu niĩ chuzaga gwetha handũ okorwo nĩ handũ ngathi ngatinda mũthenya wa kiumia ngĩhoya kana ngagĩthiĩ igongona rĩa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ eci nĩ mũcirika wakwa no nĩ ngorwo ndĩ mũcirika wa andũ arĩa manjĩtaga ngathi mũthenya ũcio ngathoma ngainũka ĩno no nduĩke mũcirika waku we ũkanjĩta Sunday no ndoka kanitha kwanyu no ndũkanjĩre njikare kũu ndingĩenda gũikara tondũ tũgũthiĩ wiki ĩmwe wiki igĩrĩ wamenya maũndũ marĩa njaragia kũrĩa online wanji kũhunjia na niĩ Sunday ndigwo atĩrĩrĩ ndĩgũkĩhunjirie na niĩ ngĩtwĩkire Bible ona nĩ kũrakara ndithiaga kũringana na trolls ici ikoragwo ũkĩgerera rĩ comeback yaku ĩkoragwo ĩhiũ mũno hii comeback ĩno yumanaga na kĩ? Kwĩ mũndũ anjĩria atĩ ndiaga ciũria cia gũcokia anja cia gũcokia no rĩrĩ njĩka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩ mũndũ ũmwe aikaraga ũguo akamenya atĩ ũndũ ũrĩa ingĩka ciaturwo tau kwĩ mũndũ wanumire na igego kĩnja weheria mang'etho mau maku ũguo ũthiĩ ũgekĩre magego mũndũ ũcio numa ũndũ ũcio no gũtuana ni affect thĩinĩ wa online tondũ mũndũ ũcio ariganĩirwo atĩrĩrĩ atĩ ndoyo nake no athiĩ agwe nginya stairs-inĩ kwa riume rĩakwa ndakĩrutire nĩ gũtura na akĩnuma mũno no ni handũ ũndũ ũcio nĩ ndaũririre nginya andũ amwe TikTok yakwa atĩ ndarĩrire video na ndiĩ ndamĩtharia ndamĩpinire hau andũ ĩtũre ĩkĩririkana tondũ ũcio no ũndũ wa online wanandĩria nĩ ndaiguire ruo tondũ igego rĩu ndakoretwo ndarĩruta no ndathi kũndũ kũngĩ ngĩmenya arahũthĩrire ũndũ wĩ negativity ya kũhũra na nĩ kũhũthĩra igego rĩakwa rĩ trademark rĩu ingĩthi handũ andũ manja no ũthekire twĩtĩkie nĩ eci ngagĩtheka no makamenyera kũndĩ ndĩ mwanya wa mwena rĩu yes ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno kĩndũ for 3 days ngĩcoka ngĩona no ndũmĩre njĩra ĩyo ona ngĩrĩhĩrwo nĩ igego rĩu nĩ njaragia ngauga atĩ niĩ ndĩmũrĩhĩre kũrĩkĩra ona rĩbati kũrĩkorwo njĩkĩrĩte igego permanent kwĩ mũndũ wĩna gũkũ nja wa bũrũri werutĩire akĩrĩra mbeca nyingĩ mũno igego rĩu rĩgekĩra no ngĩririkana atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ngĩona kuo Ngai nĩ trademark ũraheaga ndĩgũikara ũguo nditindanagĩra narĩo njugaga rĩu reke rĩgĩikare ũguo tondũ rĩu gũkĩrĩka atĩa na nĩ rĩaumire nĩ ndĩgĩrĩthecerera hau atĩ nĩgetha na ndithibandi maũndũ na gũkũ thutha gũtuĩkage atĩ rĩu nĩ ndaribacire atĩ rĩu gũtuĩke o ũrĩa ndarĩ na magego nĩguo ngũcoka niĩ ũndũ ũcio nĩguo wanania
affect nä gå koretwo kå nyitanä te må no thä inä wa ng'enda cia å kinyanä na andå nä makoretwo makä arä må no å horo wa mĩcango na thikå nini nä må rarä na må irä tu å rä a å rakä hå thärire ng'enda ciaku cia å kinyanä ria thä inä wa TikTok gå korwo akä yumbå ra na agä tarä ria akiuga atä nä arahera hihi no twende kå menya thutha wake kå hå thä ra channel yaku rä å tå nganä te na nä atä a å ndå å cio å rakorirwo hihi å gä kå nä nyanå rä two kwanå rwo madam ucio akiuka kuhuthira platform yo ni no njugi atiriri ni kuri andu makona mathina genuine mabataraga uteithio no andu acio genuine makinyira andu mabati kumateithia matimateithagia uguo niguo ndu ngwenda kuga no kuoneka mundu wina ka fake story to ni gathie viral thiko 2-3 ucio akoneka no obati guteithio Agnes kuringana nake ni arauga wega muno tondu ucio ndingikia kumugweta tondu ndu rakiwikaine ni kila mtu ni arauga wega muno rugano rwake rutiere genuine nie ndahuthika ri nie ndahuthikire undu ati ni ndari live yakwa gwiko maundu maria ngika na ndingia kuingira live yakwa no undu ucio kio ni andu na njira nyingi muno wewe mukurino waimira kuhura mukurino mwenzako waimira kwaririria maundu megie mukurino mwenzako ni kumuhurura muhuro mucokie thindi amucokia thini ni ndamwambatirie ucokagia kindu thikiria we wambatiti ni ndi handu nyambatitie mundu atingihota kumucokia thi na ndingiumira madam ucio already ni igira live ni ndinamenya maundu maria guka kwaririria so ndi na chance ya kwira mundu ateguma live ni agandukae kwaria ati ambia ndeto kana gweta rito ria mundu hau ndimwira sasa ucio tutikuhutia niki na nioka gutwira umatwira atiriri ni ndwari uma so ona mabati gukena muno magacoka ground mbere ya uthiite kuya rugano rwa mundu tenenda kumuteithia go back to ground uthikirie ground kana horo ucio ni wa makana ni wa maheni na ngakena muno tondu at trust ono korugana unu rathire na njira rathire na ru at trust uri urari ateithike mwana ke cio boitu no ni marakiugia ni makimuteithia koguo ri already hena mundu ateithikire kugerera rugano ru ni na nyano ritwo ngakira ngai no wega tondu na ndanurwo ri mwana ke cio no gugiteithika ko ne gugiteithika so ni wega ona andu magikinya maundu-ini maria mareka makamba gukinya ground ukamenyaga mundu rathi guteithia ground ihana atia o ko we genuine ni guteithio teithagia to ni hakwa ngiro ni ndirahura mundu ucio ri ndio ni nginya gukiandiko Facebook-ini ati am out of revenge era kone out of revenge kana ni atia revenge ndira revenge niki after revenge ni ndira revenge niki kiu ndira revenge na tondu waiga ni revenge ni ubati kwira andu ni ndiroka ku revenge niki tondu ndi ungikinya tauni ndu njui nima ndikoi ingithi kwira andu ati ndenda guku revenge no nginya gukona kuria mbere ugikana rugano ukeraga andu na kuria mbere niki twekanite ti ukakuga ati ni ndageririe gugukinyira ati riu ni tondu ndageririe gukinyira ngiremo na ni reke njuge na therie handu haha ndire mundu ndageririe gukinyira nie personally andu ndageririe gukinyira no aria othe mena inbox cia kwa ndatumire message inde ndageragira depression niyo na tondu nie mundu ucio ndia muhurire thimu na kana ngiaria undu wake mwega kana muru hako igwe ndi revenge ndai nayo no ngikoro no iro ni revenge ri undu ubati kuma bara nginyo haria nigetha ngikoro ni kwirihiria andu mandwire cira gutike atiri nderihiria ni undu wa gitumi giki kana giki no ngikoro ti gukirihiria andu acio no magitue cira no ni nga prefer atiriri reke nyambe ngiri oguo cio mburane tondu nie ndahuthikie ni Agnes mundu itoi akihuthira nani mundu njui riu nake mundu nake akinyita atiriri we tondu ndagire guteithia hindi na kana twana kuruhana handu hanari nikio kiratuma wiki atia wirihirie no ni ndiari after revenge na ndi mundu ni ndai na uru nake na nikio ni ndeugire ndikwa guthikiriria Agnes yokite thiini wa live yakwa na no nguria atiriri hari ha trolls na hari ugurerwo tini torenda ku revenge no tondu tucokie hau ha Agnes yotwire atiriri mbere ya live wero ri hihi ni mwambite mukaria na Agnes kana hihi agagutariria kiria arenda ku join live yaku guka kwaririria maundu mau kayo ni nguka live ona doi ni live nyigagira undu uria guti mundu nginjetera live ni atiriri ati esire ni aroka live umuthi live yakwa nyigagira hindi ndeciria na muthenya ucio ndaigire tondu kwari date 1 na ndaikarite ta wiki cigana na tainya itaigirite live ndaigirire kuwicia andu happy new year so ni ona dio ya Agnes in fact ni ndia fuatire rugano ru no gorira kwate ni rwa trend ni ndirikana gukirwa ati kwina muhiki wethambiirie mundu rume no ona uria ugucagia mbica ya mundu ati twike ati ni wa riu to goda kwona live tungicama ndu turi ngakumenya mundu wona social media na timo kurino ati na ruri ati ndacama nake rucio ni ngamumenya yani rugano ni ndia na interest na ndu tondu ndia rufuatire na nikio ndingiamenye ona ndikio kana Agnes ni follower wakwa kana ti follower hindi uforetwo ni andu aingi muno thiini wa page yaku ri we ndumenyaga follower waku no follower ni amenyaga uyu ni sto ni ndimufuatite no ni ndikimumenya so madam akijitia platform ri ajiti ni gukora ni akorie kuna andu ingi live na ogikongoro-ini yake ni igwa kwiruturura ri tuge no ngai wake hu ndimenya hau kana ngai wahuthikire kana no saitani yakwenda kundamurithia na mwaka mweru
no niĩ ngĩkiuga atĩ bara ciothe cingĩgĩũka rĩ niĩ ngĩrĩ weci Tigĩire Ngai. na ndĩrenda citigĩire Ngai na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩhe ũũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ matangĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩambarara ona angĩkorwo nĩkĩ kũrĩ andũ makoragwo na atĩ na ngoro ya matingĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩambarara na tondũ wahũthĩrwo nĩ mũndũ ũcio na kaũndũ kau kamenyeka we ũgatuĩka we rĩu no wambirie kũingĩrĩrwo nĩgetha ũkue ngoro gũtirĩ ngoro ndĩrakua niĩ na ninasonga kusonga ĩni Na okay, ngũria atĩrĩrĩ thutha wa story ĩyo rĩ nĩ harĩ hashtag irakoretwo ĩgĩcera harĩa ũguo mwena wa Facebook ya hakuna kuchangia celeb na thutha wa story ĩyo hashtag iratuĩka ya gũthiĩ very much viral na ũhoro ũcio rĩ ndũnoyo na njĩra njega nĩ andũ aingĩ na makĩria arĩa marutaga wĩra ũcio. Do you think hiyo story umefanya through your platform imechangia yani ku discourage watu from kuchangia watu wako na mashida online? Niĩ reke tuge atĩrĩrĩ atĩ ona ningĩrĩ rũhiũ rũu rũkĩragwo rũtuhu tondũ rĩ nĩngĩtuire no ndigũkĩoya atĩ andũ acio nĩmegũka ma-affectwo nĩ ũndũ ũcio. Hashtag ona nĩ ndĩmĩonete na ngakiuga atĩrĩrĩ maybe ndĩigua Ngai nĩ ahũthagĩra kĩndũ o gĩothe. Ngai nĩ arahũthĩrire rĩngĩ platform ya andũ aingĩ kũhingũka maitho tondũ ĩrero hakuna kuchangia celeb pesa na nijire macerebu maria mekuo ona aria mekuo tha ici huthire ihinda rĩaku wega rĩrĩ the grace hĩndĩ ĩrĩa igũrũ we mĩhũthĩre wega nĩ gũkorwo rũciũ ningĩ ndũgoka gũtũgia ona ni no korwo nĩngakora ngĩgia andũ ũcio kũragwo tata ũrĩa waragia wa ndamũrano rĩ no ũcio arenda gũcangĩrwo akĩrwo no kwĩna mũndũ ũngĩ uma na thĩna njenini arabu rĩu andũ makahũthĩra rĩtwa rĩrĩ tondũ rĩu nĩ ũĩkaine we nĩ ũĩkaine rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũhũthĩka gũkinyĩra andũ aingĩ no kũrĩa ground kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ na marĩtwa matoĩkaine onao nĩ mabatiĩ gũteithĩka we ũngĩkorwo nĩ waremwo nĩ ndikwenda kũhũra mũndũ atĩ kana nyingĩre mũndũ no njige atĩrĩrĩ okorwo wĩna the grace mĩtũmĩre wega ihinda rĩaku na niĩ ũngĩkorwo nĩ ndĩrahũthĩkire gũtuĩka atĩ nĩ ndanjia nyamũ ĩyo nĩ yathiĩ viral ndũ nginya rĩu andũ mambia kũhingũka maitho nĩ ingiuga atĩrĩrĩ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria na mũico wakĩo na niĩ ndingiuga atĩ either mĩcango ya online ĩthire kana ĩthiĩ na mbere nĩ ingiuga o mũndũ ũkoragwo ũthiĩte ground kũmenya nĩkĩ ũreka hĩndĩ ũgũcangithia kana we ũgũcanga menyaga nĩkĩ ũreka na mbeca ciaku rĩrĩa gwatiga gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ wacangire rĩu ningĩ gũkaimĩra rũgano rũngĩ na gũkũ thutha tondũ andũ rĩu mekũhũthĩra njĩra ĩyo okorwo we wanamenyeka handũ ũkũhũthĩra njĩra ĩyo ya gũtuĩka atĩrĩrĩ tondũ ngania nĩ aracangirwo na celebri ona nĩ ngwĩyumĩria so it's better o mũndũ arũgame raini-inĩ yake eke ũrĩa kwenda na mbeca ciake tondũ kĩrĩ mũkũrinũ rĩ na akũrinũ makoretwo tũmoĩ na mĩrũgamo kana na mũkorwo marĩ na mũrũgamo very firm na nĩ tuonete ga video gakoretwo gagĩtrend thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria ka andũ makĩenjana huyo hihi we ta mũkũrinũ ndĩ twena ũramenya na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩno njugire nĩ wana na waganu ũcio nĩ wana na waganu nĩ twaragia maũndũ ma ndamũrano no tũtiũka kũmeka harĩa practically ona kono contact mũndũ aretha rĩ ona korwo ti mũkũrinũ reke rĩu njarie ona korwo ti mũkũrinũ maũndũ marĩa twĩka thĩinĩ wa social media nĩ magoka gũtuĩka kĩririkano gwĩ ciana citũ kwĩ mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ ĩndeto icio ũraria ciana ciaku nĩigaciona ciana ciakwa itirĩ na thimũ kwa ihinda rĩrĩ ikamona marĩ agima kuo maũndũ mau nĩ makamateithia na kũu mbere no guka kwĩkĩra private pass ciaku atĩ nĩ kwenja ũrenjwo rĩ ningĩ wĩta wana na kwaga na gũkorwo ona korwo mũndũ ũcio rĩngĩ noneta kũmũra tondũ nĩ mũkũrinũ niĩ hakwa ingiuga ũcio nĩ wana na kwaga ũgima tondũ na kono content ũretha rĩ nĩ wega gũcitua somehow mature atĩ mũndũ ũcio nangĩrora nyamũ ĩno nangĩoka yonwo nĩ ciana ciaku no kũmbere ona mangĩgakũnjanjia matigaga na kũnjanji na wana no gũka na ndacoka ndĩrona o ĩngĩ o video ĩyo ĩraimĩte kwĩ mũirĩtu ũcio ĩngĩ arahana tarĩ gũikaria ikarĩire mũnyamũ ũraima mathugumo wakoneka tarĩ gĩthima kĩenjwo thĩinĩ wake kĩratuthũka maĩ ngauga atĩrĩ ona kono contact nĩ twethe contact na njĩra ina mature we atĩ na gũkũ mbere gũtirĩ mwana waku woka gũkũnjanji kana in fact ihakwa no njugire nĩ wana nĩ ndĩrona arĩ wana ingĩona nĩ wana wa mũndũ ũrakorwo don't care somehow ona ti ũndũ wa kĩrembo ona ti ũndũ wa kĩ no nĩ mũndũ wĩ don't care somehow nĩ mũndũ ũhingũrĩte meciria make caitani akamatara na njĩra nene mũno atũgetha contact no wega kwĩmenyerera nĩ ũguo nĩguo ingiuga tũkĩrĩkĩrĩria hihi ũngĩ no twende ũkorwo ũkĩarĩria mafans aku mafans nĩngĩakũria atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa tũrarũgama nake wĩkĩrĩ na maguta rĩ tawe rĩ tondũ ũkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũkwenda kuga cia ndaci cia gũtwara andũ matu-inĩ cia kũmatwara matu-inĩ ĩni no ngũria atĩrĩrĩ hihi we rĩ no wende last year ũgĩthira rĩ hana niĩ ingĩ tũrakoretwo twĩka interview na maratwĩra maguta marĩ thĩna we thaa ici rĩ ũkĩrũgama ũguo hihi we maguta magwaku mena thĩna
ni makwa mawaini matina thina tondu ndikikaine na wini no makinjirie mamandamura na gutie ni anyway maragia thina kwi mundu uri ungikorwo ringi he nondu we ungitigira riri ati kwa riu ni ndanekirwo tata mwaganu anga ndungi rikia kwaganio ngirwanga riu ni nyingagira raifu utuko kwariria andu mitugo miuru na mitugo miuru acio maragia muthenya mena thuti utuko makona nyatha na vest magika practical ya maundu maria njaririe ni makwa gutie thina mena guo tondu na thina uria mangigia no ni mo mareheri tondu ni wini ri anyway ni ndingiuga ni ndiuikaine muno na wini niwe mundu ari magutaini make no menye mundu arangagira hari ari ona ndungiuka hano arangira mundu uri oku we orangagira hari ari riu ni no njugate ni o maguta mothe ni mari thina ma wini ma uhunjia make Sitani abururuka gwika atia kumahura no ni nguga mundu ni arangire make matika kigena mathina mafans makwa ni ngwenda kumenya ndimendete muno to tiganio ni ndingiuikaine na tiganio kunyenda na kurugama nani haro ndirakoretio ya mitandao ingejigite thiki riu so na wapenda sana na nie ndi mundu mukinyirikaga raithi muno na ni njira Ngai tono gothia akambararia mundu ona ciumare cia ndimwambararie Ngai ni akunyambararia iguru makiria no ni kuhoya Ngai ngoro na ngoro ati ikenda gutia fani wako handu hothe tungigacemania ni ndire mwite ingeithagio the tuka associate nao ndahota kuria sai ngahota aria mahota kunguria magakiguria tono no makigure magigukinyira atia hihi mangenda gukinyira kana gugufuata social media ciakwa TikTok ni Esi Wanjiku ici ingi ciothe ni Esi Wawiri official YouTube Esi Wawiri official na Facebook Esi Wawiri official na ningine namba ya thimo 0725 839 200 0725 839 200 wow ugo ni gunyitikaga thank you muno tata Esi ni gutuhe time na gwitikira gwika interview na ithwe it's a very big pleasure na ni ngatho nyingi muno kuri we mwiroreri witu tugagucokeria ngatho ni gucagura ukirorera channel cito na mugathie na mbere na gutukuria o muthenya gikondu gi-subscribe te hutia kanyamu kau ga subscribe nigitha ona family no itu ri igituike ya gugikura ni njitagwo Luciano Creative na mwena uri ungituma na Nelly Danger kama kawaida na wapenda sana. Thank you.